Gĩcaga arakuire hwaĩ wa ira thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. Gĩcaga ũrĩa ũĩkaine mũno na rĩtwa rĩngĩ ta BM Gĩcaga ararĩ mũtongoria wa bodi cia kambuni nene bũrũri-inĩ na ambĩrĩirie na BAT ĩrĩa atongoririe gwa kahinda ka mĩaka 28 kuma Kenya yaheo wĩyathi mwaka wa 1963. Oho nĩ arĩ bodi-inĩ ya Nation Media, bengi ya Industrial Development na Commercial Bank of Africa. BM Gĩcaga ũrĩa nĩ guka wa mũteithĩrĩria wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta Jomo Gĩcaga arũgamĩrĩire kanjũ ya University wa Nairobi gwa kahinda ka mĩaka 16 kuma mwaka wa 1970 na no arũgamĩrĩire kĩgĩna kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe. Gĩcaga athomeire cukuru wa Alliance na agĩcoka agĩthiĩ Makerere University na thutha ũcio agĩthiĩ Rũraya kũrĩa athomeire watho na agĩtuĩka wakiri. Arĩ ũmwe wa mawakiri marĩa maambĩrĩirie wabici ya Ministry ya Watho Kenya yaheo wĩyathi mwaka wa 1930. Arĩ mũhũri wa biacara, Gĩcaga nĩ arĩririkanagwo nĩ gũkorwo akũrĩtie rũhonge rũu bũrũri-inĩ na agateithĩrĩria andũ aingĩ kuona mawĩra. Arakuire arĩ na mĩaka 92 arĩ thibitarĩ-inĩ ya Nairobi akĩamũkĩra ũrigiti. Ndagĩtarĩ Gĩcaga ararĩ ũmwe wa itugĩ cia Kenya ũrĩa ũrarutĩte wĩra mũingĩ gũkũria bũrũri na ũtonga waguo. Gĩkuũ gĩake nĩ igũtha harĩ nyũmba yake na arĩa maramũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kuraya.